Mũingĩ wa itũra rĩa Biashara Ruiru maumirite kurangira gwakwo kwa ruthingo rwa kiganda gĩa kũmba kabro thutha wa ndogamano cia mĩhaka ya haria gĩakĩtwo kwĩhanda. Kuringana na MCA wa wondi ĩno Kimani wa Nduta, kũrĩ na atongoria mareganĩte na tabarĩra ĩno, no mũingĩ nĩ wamĩiyũkĩtie na kũmĩhĩtũkia mũcemanio-inĩ wa hamwe. National government na makiria to address MP to riu neyo makiri guku matura-ini. Rekei tutige kugucanĩria muradi wa county na muradi wa national wothe ni wa kuguna mũingĩ. Totaru ECD ria twakite haria tungikauga ni tugwaka nereke twari na ngucanio nene muno. Kiganda giki giakitwo mũgũnda-inĩ wa mũingĩ haria cukuru wa guthomithia kothi cia moko wakitwo, na kũrĩ na mũbango wa andũ anyinyi kuheo mweke wa gutura na kumba mahiga maria thirikari ya county huthagira gwaka barabara cia matura, na ĩrĩ njĩra ya gutura mieke ya mawĩra harĩ andũ anyinyi. Atongoria maiguane na makome kĩongo kĩmwe makiruta wĩra, tondu uko we uraruta wira uyu nake uraruta wira uyu tuko twi kĩongo kimwe mukiruta wira ithuĩ wananchi nĩ ithuĩ tuko tũgũteithĩka. Ndere gavana wa Matangi ndakoe kiria gitu ndakoe macini tondu youth nĩ ingĩ mũno megũteithĩka na ũhoro ũyũ. Arũgamĩrĩri a cukuru wa Gĩthũngũri ranching na utongoria wa matura matikoretwo makĩendekithia kĩganda gĩkĩ gwakwo mũgũnda-inĩ wa cukuru, ũguo makoretwo makĩregana na tabarĩra ĩno. Mahũthĩrĩte honge cia national government, NLC nĩ mahũthĩkĩte, makahũthĩra honge cia borithi, tarũ mararĩha maranyita mabundi na nĩkĩo tũkire kũrũgamĩrĩra waki, makahũthĩra ngina honge cia gĩthomo kurigĩrĩria uthii wa na mbere wa rũthingo rũrũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.